Gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Rĩmũrũti na kũrĩa ĩkoretwo ĩgĩkũra na gĩkĩro kĩnene, nayo namba ya andũ noguo ĩrongerereka. Mũingĩ gũkũ ũkoragwo wĩkĩrĩire wonjoria wa indo itiganĩte na njĩra nene, ĩndĩ thutha wa kũmatha nayo mĩitũ nĩ hĩndĩ yakĩrĩirie harĩ kũgetha kũrĩa matahandĩte. Ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri wa mũingĩ gũkũ ikoretwo ciĩhĩrĩirie kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Arũme erĩ, ũmwe arĩ mwendia wa mbucĩri nake ũrĩa ũngĩ arĩ mwendia wa cuma cia nduthi kuma itũũra-inĩ inini rĩa location gũkũ Rĩmũrũti, mahonokire gĩkuũ ciarĩra ciĩko ici ikĩhanĩka na ũtiganu wa kiumia kĩmwe, oro ũndũ ũmwe na matuka gũtuo na indo gwĩtharwo nacio. No ũcio wĩkĩtwo gĩko kĩu rĩ, niĩ nĩ ara etagwo Mwangi Kimaru. Niĩ ndĩmũĩ ta mĩaka 13 na nĩ tũrutithanĩtie nake wĩra ihinda rĩnene mũno, na nĩ atũteithagia ta rĩngĩ okorwo ndũrĩ na mbembe, arakũhe mbembe, agakũhe mboco, agakũhe kĩrĩa kĩngĩ, ũgathiĩ ũkendia, wendia rĩ, ũkamũrehera mbia. Rĩu tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno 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 ithuĩ kwanza atumia a thoko, ndiũĩ kana nĩ mũrakĩmenya ũguo, tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno tondũ rĩrĩ, ũcio ũratũteithagia rĩ, tũkũruta mũndũ ũngĩ kũ wa gũtũteithia atũheage indo cia kwendia, tũkendia tũkamũrehera mbia. Nĩ twarĩ na security njega mũno gũkũ, nĩ kũrĩ hĩndĩ kwarĩ na mbara nene, gũkĩgĩa security njega mũno na andũ makĩheo mĩcinga, macokire magĩtio mĩcinga ĩyo magĩtunywo, ĩrĩa yatigarire ĩ, tiyo ĩragĩtũhũra ndĩgĩethwo kũrĩa ĩrĩ na tũcokerio mĩcinga. Gĩko gĩa ica ikuhĩ kĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri gũkũ nĩ gũtharĩkĩrwo na kũragwo kwa mũhũri biacara Mwangi wa Kĩmarũ hwaĩ-inĩ wa ira, na kũringana na riboti iria ciheanĩtwo nĩ atĩ Mwangi aroheirio akĩinũka na kũhũrwo rithathi, ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnene wa borithi mwena ũyũ Wilfred Machuka, akiuga nĩ marĩkĩtie kwambĩka ũthuthuria wa ngero ĩno gatagatĩ-inĩ ka aingĩ na ekũĩrwo matikwĩrica marũrũ ma guoko kwa watho. Gũtirĩ tũrona ikinya rĩoetwo kuma rĩa gũkĩire. Rĩrĩa tũmenyire ũhoro ũcio tũtirona mũthigari kana kĩ kana borithi ona ũũ tũtionete, na ti gĩko kĩa mbere nĩ gĩko gĩkĩtwo maita maingĩ. Ona he mwanake ũrahũrirwo location hake ngĩti-inĩ na atunywo ngiri 50. Na hwaĩ ũcio ũngĩ harĩ mwanake ũrakoretwo gwake na mũrango wake nĩ ũrarutagwo nĩ mĩkora. Na riboti ciothe ciatwarwo harĩa gũtirĩ riboti ĩronekana. Tũteithio kĩrĩa kĩrarĩire Mwangi, ũrĩa ũragĩte Mwangi, ikinya rĩu tuoerwo na tũteithio mũno, tondũ twaigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno na tũtirahota nginya wĩra. Ithuĩ tũtirenda kũhoya, tũrenda kwĩrutĩra mawĩra maitũ, na angĩgĩkorwo mũndũ arĩgĩthiaga kũruta wĩra wake akanyitwo akoragwo rĩ, nĩ atĩa ũngĩ tũgũgĩcoka twĩke? Nĩ tumĩre ithuothe tũgakĩhũre andũ? Nĩ tũkũhota kũhũra andũ ithuothe? Onjoria ya arĩa maroneka maiyũirwo nĩ ruo rũingĩ rwa ngoro maugĩte kuma ciĩko ici ciongerereke na gĩkĩro kĩnene, wĩra ndũrarutĩka na kaingĩ maracũngĩrĩrio kũhinga biacara ciao tene. Ndeto ĩrĩa ĩratũma matare hathara kuona biacara nyingĩ gũkũ ciĩkaga wega mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa mĩcinga ĩyo ĩrokire ĩhũrĩte o andũ atatũ anake aitũ na ĩhũraga kabira ĩmwe, kaĩ gũtarĩ andũ angĩ mathũkũmaga thĩinĩ wa Rĩmũruti? Maroiga nĩ kĩeha kuona onjoria anini arĩa mareyũkĩrĩria gũkorwo makĩnyarirwo o rĩrĩ marahinyĩrĩrio kũiga biacara gũkũ nĩguo kũrehe ũkũria taũni-inĩ ĩno ĩrĩa nĩyo mũciĩ mũnene wa kaunti ĩno. Nĩ tũraremwo nĩ kũruta wĩra nginya tũrainũka thaa 11 kũinũka mũciĩ kuma rĩrĩa mwanake ũcio atunyirwo ngiri 50 ngĩti-inĩ yake agĩtana. Na arĩ na kana gake akuĩte, mambire kuoya kana makĩenda gũkoraga nĩguo mwanake ũcio ahote kũruta mbeca. Rĩu tũinũkaga tene. Na insecurity kũndũ gũkũ, na to mwana ũmwe kana erĩ kana atatũ, ciana citũ nini irona maũndũ ta mau nĩ aingĩ, na nĩ gũkira tũkiraga, tũkaga nginya mũndũ ũngĩtũteithia. Koguo nĩ tũrahoya ithuĩ tũteithio, Uhuru atũteithie na Matiang'i atũteithie na mũndũ wothe wĩ gĩtĩ-inĩ ũngĩhota gũtũteithia atũteithie tondũ twĩna thĩna. Aikari hamwe na onjoria rĩu marenda kĩhoto kĩa Mwangi gĩkorwo gĩkĩrũmĩrĩrwo na arĩa maratabanirie ngero ĩno makorwo magĩtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho, nao maobitha a borithi gũkũ metĩkĩre kũgitĩra mũingĩ. Rĩrĩ taũni ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũkũra na gĩkĩro kĩnene, mũingĩ wa gũkũ ũrendekithia ceceni nyingĩ cia borithi ithiĩ na mbere na gwakwo gũkũ itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria ũgitĩri mũgacĩru. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Rĩmũrũti thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.